ithuĩ tũtirenda kũmenya nũũ ũgũthuurwo. Kũringana na gĩkundi gĩa Public Eye Kenya, gĩcunjĩ kĩa mũingĩ nĩ kĩhutĩtio na njĩra nene nĩ mĩrimũ ya kĩmeciria, ndeto ĩrĩa iracũngĩrĩria amwe kũgerana kana kwĩgera ngero. Michael Mũnene, mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ, arakuruhania thĩna ũyũ na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre, thirikari kwaga gũtangĩkĩra maũndũ ma bata ta ũrigitani na gĩthomo, na andũ makaga kĩande gĩa kũrĩrĩra. Kũringana na ũtuĩria ũrĩa twĩkĩte thĩinĩ wa community, handũ hothe tũkoragwo thĩinĩ wa Kenya, kũronania atĩ thĩna wa mũrimũ wa meciria, nĩguo mental health kana mental illness, nĩ mũnene mũno ona gũkĩra physical illness, ta cukari, kunĩka, kana mathĩna marĩa ithuĩ tuonaga mũndũ arwara enamo. Nĩ ndokĩrire o wega, no meciria makwa nĩ makinyire handũ magĩkinya mũico makĩburst, na ngĩoya banga njũrage ciana ciakwa. By then, ndarĩ nginya na kana ka 5 months. Neighbors mageririe ũrĩa ingĩhingũra mũrango kũringana na ũrĩa mandaragĩria, ngĩrega, na nĩo mokire makĩhingũra, makĩnjoya, makĩndwara JM Hospital, JM magĩribao Gilgil. Nĩguo kũng'ethanĩra na ndeto ĩno, maugĩte harĩ bata thirikari ĩthikĩrĩrie na ĩtangĩkĩre mateta ma mũingĩ, na mathibitarĩ ma mũingĩ metĩkĩre kũgĩa na nyũmba ya keheri-inĩ ya gũteithĩrĩria andũ arĩa marahatĩrĩrio nĩ mathĩna ma kĩmeciria. Nĩ ndokĩrire o wega, no meciria makwa nĩ makinyire handũ magĩkinya mũico makĩburst, na ngĩoya banga njũrage ciana ciakwa. By then, ndarĩ nginya na kana ka 5 months. Neighbors mageririe ũrĩa ingĩhingũra mũrango kũringana na ũrĩa mandaragĩria, ngĩrega, na nĩo mokire makĩhingũra, makĩnjoya, makĩndwara JM Hospital, JM magĩribao Gilgil. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.